Doge ferithio na mundu we. Doge ii. Na bishop itekera athuria omeraga my lord bishop ko kanitha uyu Dr. Sarako gwire tukiugo na roho na mutumia tugwite tutihoe na ni tukwanure proper. Na ndauga uguo hau ndaigua ndona ai. Na uga heka udugire ginya ndona atumia mehaha maje gutucirira na mugathe bishop haria. Ndacira tutiramenya niki no thina ugugiukagira biru-ini ya thitima. Na magicoka undu ucio hana ta tukuikara thutha uyu. Kire gita bishop ndo atumerage gituma tumahure ni gukora mari arume agutisha tisho. Wewe ndirauga gukora mundu rume agutisha tisho tutakulimia huku chacha hapa nyuma katukuhurira cioro-ini. Oru muno ukora mundu rume agutisha turoreku ciana ciaku ithiko thogu akorwo ku nyokwana ni mukororirio nu mukaguoririo nu ogituka mundu rume wagu eniki wakondokirwa ya gudiro ya kiroho akondokiruma na guthuka akone gwathana athana na wirage kinya ndoke makogiaga don't follow me anymore, stop following me. Ndio maana nilisema hapa Sunday nisifuatwe. Sifuatwi. Na nini koma sikumwi si ego kobo sikobo bui de kinyaga hega thuri kamwe na ndiko gwataka no nesane tau hearwa no ru rwa kwao atukwe muthuri ari na ku kwa wari na ngari akua mundu ekondo ngari na kamwira yokuma ndini ke mundu ekagari ni no ana we mutungu ngari ni yake atwarithitio ni lift yako hete thiete koga ngari yako koga niwe akapaki ukumirwa haha okuma no hao na goce na kuwa mai father iniro tondu ni njiragwo ni senator baba ari munene dia mukorire ndakire kuwa na kindu mwaka kuma huruka na ndakire akire munene goce ni mweragwo ni muthuri ucio aigua ngari ta yako ndoka we tiga we tiwe we uma gathuri kau no hoya ngai ikurukire roho wako kuri inyui kuri andu wagirire kurugama goka mwira maica-ini makwa we uma mathina maria ndiragerera ni we uma nuksiria ndirona ni we uma na ndukanorio ni mundu ni kiro mwana ona tukinegena no kone gitukirakara ona ndimo bisho munene nginya ngahiukirwo tondu na musagira na thina wa atindikirwo naguo nginya kwi ngai makimena na ngai gutongoria andu ni kuritu na nikio ndamura muhe bishop thayo ndakara hetani na ngai nundu wake kurakara toguo nie ndakaraga na ru ndirarakara na hanini ndina wera orimo akurakaria tinie kaide horere na thayo kaide horere riu maundu mothe njikogo ndo ale horo mambo ya kanisa yataendelea na mimi nitasimama imara na nyinyi kabisa. Mwanani weje politics na maundu ma bururi na bara icio mudigire cia ndamu na tutamu na niachie ni taifa ni wachie nitawapanga hawa ni apanga tu hiyo tutapangana na wao no maya magi ni kurwa wamo na mimi nitawachunga modo wa hoi wa ngoma mitasimamia kabisa kutakuwa huku na gutiri mundu gatoro gruga mahoya akoragwo priesthood na gutiri mundu gatunywo na njira o yothe na gutiri maheni makahujio basta judi tokigwa na gukugithoro yo hingurite kadini kereto priesthood no naria maheni ejigwete kinya mugakura na mithi atendo kuothe githoro imarathi matuni ara mithi hakire boy yekiri ogwo githigiri about 20 years ago na ndo makihira ka kanitha na meshine ire kou ando makirima twedi kindu na merito medi indo cio the mari aciathire kanitha makironero Jesu aroka mutungatiri agicina. It happened also in Uganda, it happened in Shakahora ando magithigithaka kina ngofu koja mekirite guo cia white yothe Jesu ni aroka
na makĩrwo maume othe na nĩ managĩre mũthenya ũrĩa Jesũ agacoka macoka makiuma nja magĩkoma handũ magĩthomera hau gagate nĩ makona mwako na riri waraika Jesũ agĩcoka marorete ũguo thĩ nake Moi kũringana na manjĩraga hĩndĩ ĩyo my brother nĩho marĩ na ndarĩ mũnini atĩ Moi nake nĩ umagaragio nĩ njeti hĩndĩ ĩyo ndagera yakuĩte president umagarĩtio nĩ njeti ya jeshi agĩthirio nĩ na kwathiaga menjĩra no ya kũrora na macani-inĩ mangĩna ndege ĩmwe ya jeshi jeti ĩyo ĩgĩthũka pilot amenya nĩ kũmũrũnda akĩinjectire mavuri kinya mavuri mara mao akĩinjectire ndege gĩthiko kwa ndabia badea gũkerwo atĩ mũthigari ũcio rĩrĩa harũkire na nguo ta ici ciakwa agũire hakuhĩ na arĩa na rĩrĩa monire iburi makĩrĩgĩũka makirika nĩguo kwĩrĩtwo atĩ nĩ agoka na mwago na riri waraika atambũrũkĩtie moko make marĩ na hinya othe makĩgwa thĩ makĩanjia gũcandurura makĩhoya makĩribiuka makĩdeny magĩkoma magĩtunya nake mũthigari agĩkinya thĩ na iburi othe jeshi no ikorwo kwĩte indo ciothe nginya mai mamacungwa ndũĩ marigũ agĩtonya kĩbiriti mwana ũyũ akĩruta thigara akĩhũra kanua akĩhũra kĩbiriti matigo kĩbiriti iratũ cia jeshi nĩ ciakagia thigara mekaga ũguo gakana eka ũguo akĩhũra kamũthĩ akomete harĩa agũire akĩgucia kambere araririkana kũrĩa yuma na jeti ya thikũ na waya maugete nĩ wega Kristo nĩ wega nĩ gũka tuere utoinoke nake Kristo rega thigara gake aragucia moe mainuke akagucia mũthi ona timoge koyo mũthigari ũyũ ndoĩ nĩkĩ kĩrerwo ararigo ona rĩragia na nyuma na jeti ti ya ndege ti ndege ya raia rĩ andũ othe magwa na ndege ĩyo karigwai kagucia kangĩ kĩhĩrĩ gĩkĩona gĩgĩkora nyina nena nginya cuka wa kĩremba na mũtwe akamũra mam mũthigari ũyũ aranyua thigara nyina agĩũkĩra nake kora nĩ mũthĩ mũndũ arahũra ti Jesũ akorwo imo priesthood moigwe na ndonire igere mandĩkaga ũrĩa ndauga maugwe gũtirĩ mũndũ wa priesthood tũgetĩkĩria eke akristiano maũndũ macio na nĩ twaiguanire wega mũno na bishop Ngai ũrĩa we arũngie nake mũthuri ũyũ ti mũnene mwĩrĩ wake nĩ mũndũ mũceke mũraya na harĩa arũngie harĩa ndamũkorire arũngie kamũtĩ-inĩ owe na gakari arĩ nako igĩte hau mwena ewiki ũguo kamũtĩ-inĩ bishop tarora ũrĩa warĩ wiki ũthirũkie maitho maku ũrona wĩ aigana ũrarĩ igana gĩthurai ũrarĩ igana ndebora-inĩ ũrarĩ igana kĩũngano-inĩ this is the God you know this is the God you have preach him protect it protect the gospel God will always be with us Mungu atatupeleka kwenye anataka tuende leo rĩ ndakwĩra harĩa tũngĩcoka thutha hanini mũndũrũme ũyũ rĩ ndagĩrĩire kũguoyoha mũndũrũme wa priesthood tondũ nĩ warĩkia kũmenya onakorwo nĩ wombirwo na ndoro idea yaciarĩtwo kĩongo-inĩ kĩa Ngai koguo ti mũndũ magĩrĩirwo kwĩmena na ndũkaiguithagio guoya na ndũkanetigĩre scandal he mũthuri ta ndabaci toka ha ndabaci mũthuri ta ũyũ ũrona mũtungu wĩna kahinya gake ndiramenya ta wora nĩkĩ sawa nĩ wananja okay mũthuri ta ũyũ hĩndĩ ya ng'aragu athĩnirio nĩ mwĩrĩ na kũhũta mena kahĩ gake kanetwo irio gatwarĩre ithe gĩthaka-inĩ marĩa na ithe netigĩire mwana arĩ makĩnina kana gagĩtua kũinũka ithe nĩ ng'aragu akĩnyita kora karĩ hau ahonokie muoyo wake akĩrĩa kora kau na agĩgakaria kana nĩ konire kamwĩra ndadiweka atĩa akĩmũra ihe ndigakuĩ nĩ ng'aragu mũriũ ndathi kwĩra mami akĩmũra ihe ndũkanere nyũkwa nĩguo ndekire ndũkanagwete rĩu rĩ mũthuri arĩ na condition ona ng'aragu yathira condition yake nayo nĩ mũhingĩrĩirio mĩthemba mĩingĩ on special meals irio cia mwanya ira mũrwaru mũndũ na condition yarĩaga nako kana nĩ karona ithe tararĩa wega mũno to stew kamũcere ngima ya brown mũrore wega ruko cedi daibena start kĩhĩ kĩrĩa nakĩo kĩringirwo gĩtheri kĩaroraga nyina ũguo kĩona ithe kĩrĩrwo tũnyama gĩkaigua mami mũthuri kũrĩa atarĩ kũrĩa kamwĩka meke irio tamenya kĩhĩ gĩkoya
agithi kunywa kanya taka kwa muthuri kuria ka atana kuria kora kamera kenywe muthuri na bia ciaku gakibanga kihigi kona bia kumana mami yakwa mami kwa muthuri wareire ka kamwira wa bia nawe ta imagine atorire maisha mau akihota mukarika ko ni kina muthuri wakwa ne ndugagira no kihini kyo kiranora na kiria giothe githini waithe amwitagia na threati amwitagia na blackmail baba niguga ndenda ko mworo wa thuri muthuri ucio muthenya muni akorirwo ni muthuri muratawe akimwira ule wothe guthiete muthuri akimwira no atonyira handu horu we uigeirwo kifike gikonio breakragwo na blackmailagwo nakyo uthiritanagwo hahoragwo uture na haho andu matikamenye omothe he mukagu ndeto icio no muthira iguthira na kehege tikari arengi regu akira kuga muthuri koria kwa kimwana toka mama hoka maitu ona mwandu maria njiraga ndengaragu-ini ira ndarithagia ni angorire ngire akiura na toiria njiraga enda gukwira na nikio ndimuheaga irio ciakwa ndakanjanirire muga akimwira riu ta icio ri ona kuria akiura ni ndokite guku tondu ariaga kana ni uriaga ikimira hagikira na ndiakuhikiire thini wari twari akiura ithe ndwari akiura ohonoke ari akiura otore bua ni ng'aragu na kiri kwiraga ati giki kigi kinengeraga indo ciakwa ri okithi komukira kindu kihigi koya ri riu ri ona kigi hebia njira ukene ona cio ri ne ngukura horo wacio kiri muthuri akigarura hiki. Let me tell you, ohoro wa kihi wathirira ngiaria maundu ma ndirariria thuri ni kuri tuguoya tuhithagwo arume-ini kaguoyo turaga ugadigenda kamenyeke na no nyende my lord bishop rira tukoro githomo-ini kia thuri I don't know Sunday wengine ni ndahtire kuigua roho Ngai akinjira njiri andu mundu wanahitania na ithe kana nyina na magakenyania handu hari miario ya marakara moegwo kuiguru kuota ya kanitha ni ona niyo guo and I prayed for those hands athuria ya tigane thoni ni anini muno haha matari kaundu amakagiona kwa gwake maundu makireke mamenyeke ndongetora ai muhiju haha na thina waku no guthuguma uriri ate ndukariria mukagu ndagatwire ni uthugumaga kawe atathugumaga no uriri atathugumaga tumuru tathugumaga thina ni haria athugumaga ona mukagu ucio guthituraga na kene athugumaga ni uriri atathugumaga na we no thugumaga nginya uriri ugu inyore mukathuguma tofauti ucio tundu gwikira guya muthuri ate ndwaruire otorio na mundu wa kuguthiritanaga ni kiara andu turi muru ehutia koige kaigona tigana kurua niki ndoke reke nguone na kurua gwake kono wacerairwo athuri munjire uyu cio ndukurutwo ni andu akinoni tumuru giruta wira cio noni tu uke tucira unjire niguo ukaharia mucie gwakwa nyumba yakwa ina itoro nyingi na gutakiru kingire kumwira tuguikara nawe hau njete ndagitari gacunje haha kana Dr. Hiramu kana Dr. Apollo okyo hau nyumba ona nyina ruvini ndaramenya kikirathi na mbere turi athuri-ini hau uthondekwo njoke muno muthuri tuguikara nake hathi kuigira na stress cia kwao oguo ndeka thutha wa wiki ohone wiki ithatu umire ngwira inokagwa maundu mukocio riu no thie noi oiro thire utakire ndukio kikanyira asiru riu ndakionania ona we koma kauga tere Ngai ona kwa igwa mundu akura Ngai daddy kakurathire atia akimurira makato ndo akurutwo nyameyo nikire badara arutire iko nikireba atakire honokio ndinari naguo na ni nyama tutikihota kuikaraga na thireti haa arume tutingikara thireti-ini na niĩ nĩ moe pio niĩ ndikoragwo guoya nĩ moe ũguo niĩ nginya president witũ nĩ amenyaga ndĩ thĩna na no haha rũgamĩte maita merĩ haha na nĩ aoĩ biũ
Nyo ni hara ndarakarira no ngwanirira. Na ni ndakaritie sofa nikio itari ndirauga nduni. Ni ndiroreire oguo. Na ndire guaya. Na mukurikana ginya hete kwa na story ya ngui. Na ni ndiugite uru yathondekirwo ne ndo online. Ngewahitwo guko na makari mangi hinda we. Na muiritu wakwa ni oi. My daughter ni oi. Kogyo mabio ya haigehitha. Aikagio to irio. Ni oi. Ogikara na guya niki. Ogikara na guya niki we muturume. Mwana wako agioke mutengerie ri. Ogikata ikora wewe itha niwe guya muno. Mutumia wako agiokirirwo ri. Dirauga mukoro augereria. Ithuothe tutiraugiriria ni no shout kanuga kwa ni karathime ni ngai talking. I'm paid for talking. I live by talking. But we no hote ndugikoro no hote gwika guo. Orome nduananagia ruga njuru. Orome nduananagia uturika. Orome wonanagia you have the mechanism. You have the mechanism. Ya cooperate maudu tamasio. Muthenya ore mami akuaga. Tonde gwitara ho kwa muthini kuo othe otuko wothe. Thainyaini tugioka kanitha tukenda kuma tuke kanitha seneta kijira ni ndirenda guthi kanitha muthi ndenda guthi kwi mami ngimwira ca haudo ndiraigwa na ndiathia kumuna Sunday medio yothe ngimwira ca ndekethia rini ndafiraga something na kiagitikira uka kanitha. And I stood there until she died. 2 minutes I left her, she was dead. And I carried on because I knew the relationship with mother na mama, she could not come out of that hospital. Tonarira mukorire mukue ne atugire thibitari ithana kindu merisi mulikuwa huko turaumira mamia mochari haria oyo ni agwira mochari na ni atoro nike kacote arigiciro ndagitari hau na manchi ginya omenye KU mochari ya KU eha na thibitari eha etimita taigana seem like 100 meters neguo 100 na tamenyagirirwo na ambulance hau professor ugirasha mutumia ucio ndangirutwo hau mochari na gakarika gwa gutindiko timatikajie kuona ndo muru kana ciana ciake ni aigirio ngari na ngari no raudi athirukire. She could not stand that. But what I have to do, I am the man. Ni mami okuite haria ni hedarafa gono oyo ni mutumia ni agwa haha na ndi haha kone ndagwo yo hirio no yo ndangiriho igekuire ndakure maithori ma mami na kihage agokwirwo ngitie gunyitirirwo ni beni getha ena ngaruya ngorana mutumia wakwa nake eha ngiumia ndamukora ngorore kirito ijoguko ngikora ndagitari tuma nake ni amakine nake ndagitari we mwene nake kacote aicire itada gitanda kia mururu mwe nako mona kena na gucia macuka ndio cyo kwa manga ye kwari muthenya ucio ari murumiri temenye ndagitari ona mami ni akua ona yo ni agwa athirikirite kacote gitanda kira tari mundu ucio na kigucha tunya mutu kuru akihumbira reke tumwetha tuna ngado tutiamonire tukena ndagitari ngimubaruia no wathondekire uyu ithana nuthu ndogameta ngiuria ngai mami ni athie na mama ni guthia arathi ona akeriu ngikatia jijaze arume haha ndiramumiriria tarume jijazeni ndokamakio ni mundu ndogathiturwo ni mundu kirio tari ni uri he mundu ainite atiriri uri otari na kindu tugaga ati aini areme huko mundu uri otari kindu na niye de mugure eheti mugure asa wewe ndo mugure hapana no chora ugo ni mugure na thauti hiyo umenunua wapi utire mugure ukagamba uguo ukigate we mugure uguo auka mundu uri otari kindu na no baru niye de mutoria kifungo kiu ndiretherera ati kiugaga nie mundu tari na kindu ni ikare tari na ciothe na korwo tari ciothe ni ikare tatari reke njiri arume haha
mundurume oro gitobara life ya thino ti uria wina ciothe na ti uria tari na ciothe no ni urohotaga kuigirira ngathio igathiaga igananiirie komwira wega muno gwirira Ngai akinyita ombe mundurume arutira ndio mutwe wake na ngoro-ini yake akiumba mundurume maya mangi mothe ni makureho ni system ire yokire shaitani atutunya uthamaki uria wari wa Ngai na ithu tukenje kuhurana naguo uria we wa maniu wewe mundurume hatire kindu gicenjie you are still a man thirita ya kondo yekite uririkanagio mehia hetie eburira waruta wira migunda kindu kiorire we ndereba ndiraruta wira wa matatu kindu kiorire miako-ini kundu wa tene kiki ni gitumaga arume mature na thina andu muga arume matire stress ni marume matire stress no ni mari depression ni ndi mufundithia wega muno mageca-ini depression ya mundurume imenyekaga atia ona no ngoro ndi haho na riu ndiraria no ndi na depression mundu ungikorwo nayo mundu we ni ekumenya arume ni maikaraga me in fear ene guoya endeirio guoya na he kaundu etigiraga kwi mundu ahikirie mundu Ngai ndeithia kwi mundu hikitie mundu na akamuiga gwake no ndo amuhikirie tondu ara wamwendete ne thireti waigirirwo ati ihurire ne ngwanirira ihunire yaku mokigira mundu na ritwa ria ihutu na muikaraga na kimuhugukaneire ni undu ni kindu waigirirwo gitagiriire ihuru ni ringiaririrwo ni athuri kana igoti handu ri guturie njera kinyo gakua koni athuri mungetira gikoyo ni moe ihurire hagwatia kana igoti ritue parenting co-parenting kokirogire thina ucuria gwaku uturage thireti he muhunjia munatoka kwa bishop then what tena muno tulia na I'm talking about 90 between 92 and 96 retare muijiristi tahunjia kinya Mombasa muno na kuboboluru na mwembe tayari nimechapa igiri huko he mundu mwena ni jariti uhoro wake hindi na hindi ndavasi Ngai akurathimire ke gwitikiria uhuru ke ujigwe wegega ni ngugwita ringi mundu ucio athire na muijiristi wari na hinya muingi muno boy yo yahunjagia na ne turakoragwo ni tu speaker tuceke ikahunjia tujukua iguru twakagwo hatiga ici murona cituke hunjia nacio haha na bishop witu ni moya igianyu judino tujukua tu twa fao twa mathirefu he muhunjia koja omwe wanyitirwo mukanye kira tukeka mukanye na mathirefu mau na nende aracuka na nguo ikinyitwo akiharuruka nguo igitigo iguru yothe kira tu nikiunika na nguo ni ataruro nginya mwisho anakera mari kuria arume ni tamne mari uguruki wao to matitite makiro karibiani hapa Mungu anatenda gutiroroka karibiani tuombe hakuna naomba kama unataka kutumbu dhambi zako hakuna no rira nguo ya pastor yo iro iguru mari yothe hau othe theno menyagirira theno ndukaneane yane muno ino thi ndukane hothe muno mathina maingi muhunjia ucio ndakwira hau akihunjia ahunjagia akerado maikaire kuria aria maraigwa mena mabata ma kuhorerwo kuhonoka kuhonio mirimu akanyita microphone yokera Ngai ithe witu ni ndarikia wira wakwa ndari horo wa murugo Jesu Kristo ndari horo wa mutharaba da invite araika kuriu na roho mutheru marute wira wao tondu wakwa ndarikia ndathi haria tumikawa twacai ndathi haria ngude gacai nawe okora warikia kuhonania na kuhonokania njoke nine githomo tuinuke agaikuruka akenywa cai haria ri kiwanja gikaugwo mbu cio nje ikihoka cuma Ngai ndari andu abata ta imagine atigera Ngai ndaranywa cai haria ndeto cio ndari ati ciakwa ni ciaku na muruguo ndi rutaga wira wanyu na raika na roho ni ni cai ndiranywa njoke nine githomo can you imagine andu makahona ui no ni godo kwera mundu cio twamutigirite na ari mwanake rocini romwe nyomba cia Mombasa ni moe gutire bafu thiini na kuutiga mikawa nyomba ici ingi to bafu tukoragwo thutha rioririe seneta ni kwa thomeire origitani na mwana muone mwero tugwa ria gecia tuguciaro ciaritwo guo acinirwo ni riwa Mombasa githomo origitani akakuwa mpya alifanywa mpya na ikaleta ku ni mpya ni riwa ogenda ikuruka miaka 3 gukorwo wano na waga kuira ndukana jariri ni etini ndakwirite ni etindawite kana imagine mutungateri kana muijiristi agithamba to bafu tu ndiragweta seneta methambaga na tu tukoragwo njane gacukongo kana gakunia aigirita hau agithamba akeinaga kigocaga muhiki wario iri iyo wari bata nake o muhonoku nake agikuruka oka kanya muine karia akeigira okuo na he na ne bafu na nake yaigiriro nake tari gwithamba etuite ndanoke na nguo
na nĩ bafu nĩ itagwo maĩ handũ harito maĩ na thabuni andũ nĩ matenderukaga nĩ raithi gũtenderuka tondũ gwĩ thabuni rĩu me hau na kwĩna thabuni rĩ magĩtenderuka na nĩ thũĩ ndawaci magĩtenderuka no nĩ thabu magĩtenderuka rĩ matenderuka harĩa mokĩrĩire rĩ mũndũ ũrĩa wa Ngai aingĩra nyũmba gwake rĩ nĩ aturirwo mũno nĩ ũguo gwathiĩ na akĩũria Ngai kĩũria Ngai ndamwarĩirie agĩthiĩ agĩkora mũ bishop wa kanitha itekũgweta o bishop na hujia kwa crusade ciao kĩmwĩra tondũ we bishop witũ rĩ nĩ kũrathirwo na nona na ndereka gĩkomenete mũno no ndũrĩ ũrangorire ndenda ũhoere honoke na ũhoere ndekerwo ũru ũcio na Ngai ndakandunya wega wake bishop akĩmwĩra ndĩ handũ ngũthiaga ũgoka next week ndĩ handũ ngũthiaga rĩrĩa aumire bishop oire marũa na karatathi akĩandĩkĩra kanitha ciothe ciao nginya kanitha cia arata ũrĩa mũhunjia ng'ani arekire gũkoma na mũirĩtu bafu reke ndeto ithiũrũrũke kũrĩa araringaga cia ndikana mũranyitwo arauga ndeto icio ciathiũrũka ciakinyĩra mũtũmwo ũyũ rĩrĩa amenyire ũguo nĩguo gwathiĩ ndetĩkĩrire gũtoria mbara ĩyo nĩ ahotekire one mũũgĩ na ndĩkwenda mũndũ arĩa biũ arũme mũndũ mũũgĩ onake nĩ kinya hĩndĩ akahoteka ndũkanamake ũngĩkahoteka ndũkanoe goko igũrũ ona kũngĩgathiĩ atĩa tondũ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ mũndũ wĩ matũ rĩ na nĩ aiguaga ona ĩkorwo ndũrathiĩ na magũrũ rĩ matũ nĩ maiguaga ndũkanetĩkĩre gũkua kĩambio ũkareka Ngai akũige muoyo Gedions ndamũthaitha mũtikanetĩkĩre gũkua nĩ ũndũ wa ũndũ kanitha mũtikeyũrage athuri a kanitha commit suicide kanitha ndũgakue ngoro tonyerere depression ndamũhoya never give up thikĩrĩrie mũhunjia wakwa ũrĩa ekire mũhunjia wakwa athire akĩoya karamu na karatathi onake kandĩkĩra hunjia arĩa mahunjaga nao cross marũa akĩmera ihinda nĩ rĩakinya nyinũke ngahurũke thiĩ na mbere gũtungata Ngai nĩ tũkonana mwathani acoka akĩhaica ũrĩrĩ wake agĩturia maru ũrĩrĩ-inĩ akĩra Ngai nĩ ndutĩte wĩra waku wothe nawe ũkaruta wakwa na maru marĩa mokire nĩ mokire na Ngai wakwa niĩ ngwenda kũinũka mũhunjia marĩ nake warĩ assistant athiĩ nake na kũmũkuira nguo toguo tũthiaga na wanyo ikĩgũtũkuira bagi andũ a bagi akĩgeria kũmũthaitha tige kuga ũguo na tonana ti ndawa aranyua ti mũkanda ndecireke kũkwendia ũguo agĩrĩ kũmwĩra tiga mũhubiri akĩmwĩra pana wacha nimalize yangu akĩra Ngai nĩ ndaoka ũnjoere hurũke ndigũtungata rĩngĩ na ndigũikara thoni-inĩ rĩngĩ agĩkoma akĩhumbĩra kwarĩ mathaa igĩrĩ cia ũtukũ no by thaa 10 cia ũtukũ araika magĩũka na makĩoya mũhunjia na agĩkua and he just died. He never committed suicide. No nĩ ngerire thĩinĩ ya kĩroho akĩsarenda mbere ya Ngai ndikwenda rĩngĩ wena gũkorwo mũtikinyanĩtie na roho wa Ngai hau ndũngĩhota kwĩra hoguo ndũngĩhota gwĩta araika makũgĩre kĩrĩa ũngĩka no ũgũrire kamba kana ndawa athuri hau nĩho tũrorete nĩho economy tũroretie no na thirikari nĩ ũĩ ona president nĩ ũĩ ona nĩ ũĩ nĩ njũĩ ona nĩ ũĩ nawe nĩ ũĩ ona nĩ ũĩ nĩ ũĩ no rĩrĩ hatirĩ handũ na hamwe habatarainie we wĩyũrage hatirĩ na hamwe harauga wĩyũrage hatirĩ bata ona mwe haronania wĩyehererie ndagũthaitha kanitha nginya hunjia mũthikĩrĩrie twanacihinga ningĩ mwĩra kũrĩa ndanjirie rĩmwe mũrĩ GITAHI na tũrabangarĩra tũraugire tũgũgĩthiĩ nao wakashop ya thikũ ta ithatũ ndĩmũhe tũrũgano session yo mwaka mahe ndĩmahe tũrũgano to what is called church na kũrũagwo atĩa you end up even being sick you end up being somewhere hatarĩ hega ndarũgamire hĩndĩ mweri barori nyonete mũhunjia mũrata wakwa ndathiĩ ũguo ndĩmũgeithie ngĩona ti gũthiĩ arathi ndonaga nĩ araria ngecira nĩ thimũ ĩkaga ũũ ngĩkora ti thimũ arũngiĩ na thuti na tai hakuhĩ na makoro box ti thimũ enayo araria ũũ araikagwo na nĩ kwaria araria na niĩ ngĩkĩra ona ndaramenya ngĩgeria kũmona mũndũ wa Ngai ndararia aragia maũndũ ũguo na aragia na gĩthũngũ kĩa Amerika kiasi na arĩ mũtheru mũno arũngi ũguo hei niĩ ngĩrigwo nĩkĩ mũhunjia ũngĩ onake hau atũhe keyboard rĩ ngĩũka ngĩmũreterera pastor tarora ũrĩa areka akĩnjĩra no ngahe na thĩna agĩthiĩ akĩmũnyita guoko akĩhana ta thitũka kĩrĩa augire atĩrĩrĩ agwetire ibuku ndikũrĩgweta haha akiuga ibuku rĩnarĩ ndarĩandĩkire ndĩ Jordan na nĩrĩo ngũciragia ũhoro warĩo ndakora ti thome nginya nuthu ũcio ti ngoroga atĩrĩ ibuku ta rĩu ndona rĩtithometwo nginya nuthu ũguo nĩ kuga atĩa mũtego nĩ wathiĩ ũru
utagocio no athi uru na tukimumagaria no ntoriko gukania kohica ngari athi kwao kwanjia kuria hunjia aria tugikoretwo nao hindo nduire Nairobi ri ngikora mwe mena history tene ranjirie kuruga nama I can tell you as we talk to mid covid na mutungatiri cia kuire he just died after idurano he just died I felt bad. He was a man of knowledge. He was a great speaker. Mudo di tama forori ma tama ikomi kogera. But he just died. Tawishire na JJ GITAHI kasi Bishop Mwagi Zakayo arogie kiabu harogu aterago ore newe Zakayo. Tutike kinya hau athuri tutiko kinya hau ahunja tutiko kinya hau oria mwiriro ne ndagitare to gweka guo ne to university kwa Ngai ne to hena indo cito kwa Ngai na mero ito kwa Ngai na mero ito kwa Ngai oria muhunjia mwirire ndukana ikare the kanitho hau o hatagiro no kariro ite we bench woma wake up just work don't give up kondo jiwe muthuri je koguo weka makono yako chini ladies kono murajiwe je koguo weka makono yako chini. Pastors, bishops, clergies, thank you. Not giving up. Did we agree? Not giving up. Dabira nagokora, you are a God's idea. You are not people's idea. Not a government idea. Not an economical idea. It's God's idea. Wene modrume? Ikwata kwa lima oduma kiseni te hai. Lohe moduli. Amurata witu ta family. Muthuri toto ira nake miaka mingi tene na ona riu tamwitaga mwana agethie akenyitwa na scandal ni mutumia wake na ndamenyire mutumia wake ni amenya akira Ngai maundu maria ndeka mothe ni maria mekwo ni athuri na tondu nawe mundurume ndukajonorithie taigua ihoya ta riu te Ngai we ni haria athuri maconokagira Ngai ndaguthaitha ndukajonorithie he madamu ngitira we mau mangire ndi murira gwathira Ngai akimuhonokia ti muhonoku ya kwanza owe ndoyo no ne erera Ngai wewe mundurume thoni ndugacitikerie cingore ndenda kwira rumi atiriri tondu ni wokire thi no ri na wambiro we wa mbere na we idea ine ri ari. Can you imagine speed ile yaheirwo mundurume no itorirwo ni kuhotana aria me maguta-ini maitiririo maguta ndamwiharo muhunjia waringaga cia manene muno na kuire ni kwenda na guthaitha Ngai mere ndigenda kinya hau na korwo githomo kini gia thuri ndigenda uria wirutire no kehotha gutungata Ngai miri nginya riu ngarora uguo kuma waingira maira ma reverend nginya weight yaku umeshed baya sana tinao urutira mundu wote uko mbaya umekata kizuri lakini ugotigwo ngiendire we hege shuguruma kimwe gikuitwo ni rutani ni urwira orora ruta dikodo kinya handu ru nine makeups teno wanoga riu nginya njwiri tari wathi utungata gutiga korwo gutungata kwa kwanja kurwara that is sickness na no wega murorage ona inywe mapasta maramu mahaha tumia nyinyi nyote mukaroraga mutumia toyo haha agioka ministry ni aiganaga atia kona ndu mwihoko mahanaga atia Judy are mweru muona mundu ni aracenjia nona humu ikarete naka pastor ukamuroroka mundu ndwari muiru we ni nini inaendelea mundu akakwira ni kanitha tu maybe nio ile kanitha cio muno okeja kumuria okea mutumia muno okeja gukuria arome gwire kaundu kanarua thini wa mundu mereke nguni haria rume mona ile ruo ri na kile kimoragaga ri mundu me haha mwire wake ukuite hormones na nyamu ile ciaraga matumbe maguciara maria metona githungu sperms. Can you imagine si mwire wake uguo riria gwakinyirira ni aguciara cikiuma thini wa mundu rume cithiaga na speed itangihotekeka gutaririka akorwo gwi kindu kihenya gitari kiandikwo speed ni kiu toyo thari uthia na speed iriku Saudi ni towe Boeing 77 ni towe thia na iriku Range Rover ni towe pika kana ke towe picking no hinya wa guciara gucomuka he mundu rume oguo mukurira uria mukuraga iyo na ti gold no ga gold ithano ko yuma ya Olympic ko ni Olympic
speed ukira keep your gun siga kinya mutumia ine theini ya kinya ya kora mutumia itumbere tu maredi negokua ekuaga na nikyo mutumia wothe when ena egg reredi nyaciaraga kahitu matingeciara tuiretu na kokanya mukau gaciaraga tuhi uria mujiri x na y kau kawa ka x ga kai gakinya gakora mamidare redi negokua gakuaga no gaka kamutumia getagirira mathaa 72 kumarira kaingirire gaikaraga nda ya mutumia 72 hours. I'm scientifically and correctly correct. I am correctly correct. 72 hours. Bagoire shiraga kairetu eda. No ya mudrume digini na just few seconds. I couldn't fertilize. It's dead. Tamwe urieni kikeu. Atikinya tutana siaro. Atumia mari ona hinya gutokira. Wa gutura. Mortality rate. Sorry. Kejaga kukwetani hinya. Digo mortality rate munyita ta munendaga mortality rate. Mortality. Ne percentage cia gukua. Survival cia kuhona kana gusabukuma gukua. Mortality rate ya mundu meambagia hau. Ati nginya kuma riria waumire thini wa mwiri wa thoguo wandikiriirwo gikuo tu. Mundu meahitagwo nginya spam. Tieja spam. Jesus. Can you capture that? Our Secretary General. Mathina maya winamo. Mario thiurukaga ujerega udin mbathadi kuna makari na matiga na matuma na igoti ni mara wiko. Maspidi no thiaga nayo Bwana Steve tamenya ya wathiririo yo kinya wi thoguini. Omenya ndokana na kare ona waita na mabiashara na kusijari wajirie thina tene. Tuliza tu baba. Akomurigani na mundu me hau endu kamwaririe no murore tu. Tukana mwaririo tu. Ukamurora tu. Warikia kumurora ni ndinauga mundore inyuwe ndauga rore ucio murigani. Ndauga mundu mukadora inyuwe tho yani murenda konyonie ni mundu me wena thina fiu. Na ne ithuothe. Ndauga twina thina ithuothe atano makanyoneria tene nie. Ne ithuothe wewe. Ne ithuothe. Tarora mundu me ucio ringio mwire amukira pore ciakwa. Aya, heide kanini ndemuhe kana gatika ugi. Ogo ndakoro mwire ogutu gakinya hau ndukongerere no ndo time ciakwa. Thikiriria hi. Angekoro we mudrume haha na bishop witu haha ni mudrume. Akibishop haha ni mudrume. Tamenyai mathina maitu matiajirie thi majirie meda ya mudrume ora watukuite. Tondu muthinyo uria mudrume ugire riu mai muthithanye anyukwa akamuciara. Hau ne homahenya maitu na atumia aria mena homoni ya mutumia yo ya wae mari haha na nikiona godo wothe ureka mutumia haha okigora ngari he muhiki urakwenda ogiaka nyumba he muhiki urenda ogiakira juice he muhiki hau ogithia ruraya he muhiki hatiro ndo mundu mekaga utarigiciro ni mutumia urenda ndu akwa mutira jigua uga yemeni mutira igua ndirauga korwo mutira jigua uga yemeni ate mutira igua akono muraigua uga ye wa muranduthi he muhiki ha wa promotion he muhiki ha wahikania hariogewe ha wagiambia hariwe ha waitiririo maguta hamo ikirenda guthukia crusade iyo kana githomo kiu ciana cia thoma wacenjia ngari orira waciaragwo wawe ex haha wae me haha na riria thogu erutaniria toria rume merutanagiria makihanda mbegu ciao riria ciauma thiini wake thifidire ethiago ne nyamo icio kahena kairetu maigacomoka na tondu wa masculinity ya rume ira tuciragwo nayo ne ngwenda moino komuthi mwirorere mundu etagwo ayo uria aratengerera America thaici kana ungi wetagwo gout wa Australia na rori andu atene ta Boruti wone arume ora mathiaga warora haria hetagwo replay na twaragwo kahora ni ukuona mekaga ginya Dogo mekaga ginya goko ginya ginyone kakanuta ginya adona makohara makoro mari andu aru kono mekire andu tacio muone uria mathakaga inaciro ko aino komuthe wirorere uria arume acio mathiaga one speed ino urona kunjite guoko
kuguru guku kwi haha ageka akigucia gukungi akagucia kinya na kanua haria rerekerio oneko areko guo wothe tondu haha hewai yukite guka na yoke kwanjia kuria mihuko yaku ciana ciaku ciake guthoma na ihute hau niho mundu inagira ngetha ni uretha rĩrĩ ongetio nĩ ciana nĩ ndĩretio nĩ ciana tathikĩrĩriai haha he thĩna ĩno masculinity ya ihenya yaheirwo mũndũrũme rĩrĩa marauma mwona wa ithe mathi kwa nyina kahĩ nĩ gacindaga augai yemeni arũme tondũ kĩhĩ nĩ gĩcindaga ya mani nĩ cindaga naye ĩgĩkinya njoke handa bacirĩ ngĩnyonia andũ aya ũrĩa gũthiaga ndĩmũbundĩrie kaũndũ mwĩroragĩrai maũndũ maya nĩmo mandoragia njĩroreire ebu angalieni hapa mangĩ matituĩkaga speed ingĩ-rĩ iticiirithagio nĩ andũ itingĩonwo nĩ maitho bishop nona gĩcoke kĩna computer nĩgetha muone no wacinda biũ 100 meters nĩguo ithe matiroragwo na maingĩrĩ na computer tekata kũingĩraga ndũkĩharie kũgũrũ tiga kũiga harĩa ũkũigĩte na ũikare ta mũndũ ũgĩteng'eraga ndũngĩteng'era magũrũ merĩ no ũkorio mũremavu unakimbiaga hivyo ndiye ndirakorwo thira korwo ikare to kuteng'eraga avera subua kuja mtu akona kichwa mzuri ikareta muteng'eri tabacia thuburo ni irato no ugo ri guikaire tajira ino webere naki okokia hado kokia bere ere no webere naki haya ikaguoko ni kwa kwebere mutwe no hana ro muno kira gitumaga ndu macambirio ri ni kindu ta giki mandira menyeka biu na tiwe wekite o no yo agukinyirite tu no ni kurethwo na computer na machine na camera hone kenema ona mutu wari mbere ona guoko kwari mbere ona kuguru twari mbere ginya mbica ngihurwo ma ino ndingioneka biu uyu rauga ni aripirwo ni a contribute te gigoka kuu ogire ni ehirio ni amenyete githiku athia kwa mundurume atigwa ithe ndongetukirarithia na pastor na guku tukio coko tore pastor itu ni aratharirie ni kioreka na pastor tukoe akwenda weige kinya tha ithano wirage pastor tikiatika wa kwanyu ni moru muno ri ukwenda geke atia mweru tage ikorora mathana ni tukumura mumenyagirire ahunjia onao ona toguo wiki no makorwo mundu family re aumite ni thina wa atumia ta Daudi atho shwa thina wa kia family ona Daudi we ona hikite atumia igana nginya mwaga komona kene muriu ni githina kiari kwa Suleimani ari na magana maigana no korona muhunjia no ambare icio no haha coke wetukirithie na ku coke twirage ati tukuiga toiga ikogoro turore no rehirie tarora mau mothe mwiragwo ndirekire no twikite ona uyu akona no andehereirie no ndarĩo macindano-inĩ no haha tu ino wai mũndũrũme ahonokaga ta hau ona ndũkehere hau akahonoka ũguo gũkũ kũngĩ gũgathiĩ hau agakinya na slow motion ajia gũkũ nawe ũkũ gũgathiĩ twaranwo mũndũrũme akinya ũcio aikara hau kĩhĩ gĩgakorwo gĩkiuga nĩ niĩ gũkinya gĩgĩthi kũrora ha gũikara rĩ mũndũrũme rĩ tone ntoma thini wa baba twenda ya mami rĩu nĩ mahĩtũka cervix me thĩinĩ mami ũkuhanda yakwa kĩhĩ gĩakora nyina ndauma ready kwa harvest itumbĩ rĩa mũtumia was not ready for harvesting akora ũguo rĩ rĩrĩ narĩo rĩa kairĩtu rĩkauga atĩrĩrĩ hakũrĩa gwathio gwakuo rĩ mami aronekana ndauma rĩ mwĩritu akajia kũhũra malĩyo saluni kwa ndwara kahũra malĩyo nake mũndũrũme haha rĩ tondũ nyina ndanoya itumbĩ rĩ akua akaumana na gĩko kĩrĩa kiumaga nda ya mũtumia mũirĩtu arahũra maraundi thutha wa mathaa 50 rĩ 60 rĩ itumbĩ rĩa mũtumia rĩkaharire kwa have ndarabatara gũcoka rĩrĩ
Matumbĩ akoretwo na mũndũ arabatara mũndũrũme rĩngĩ. Rĩrĩ rĩagĩkinyire thikũ ithatũ thiru 72 hours. Thikũ ithatũ thiru rĩ haha. Itumbĩ na mũtumia rĩgoka kairĩtu gakaingĩra na ũgaciarwo Kajudi. No nĩko koragire Kadabashi mbere gatengeretie Kadabashi nginya Kadabashi gagĩkua. No hau no nĩakuire no karĩa nĩkaingĩra. Ndikana mũnyitĩra hathiaga. Mahenya mau twatengeragio nĩ andũ nginya ũgakua ũtawinĩte. Mũtumia aingĩraga ũguo na mamu wao akafatalize na agaciara kairĩtu. Mbegũ cia kahĩĩ ciarĩ hau nĩ ciakuire. Akohana wĩ mũndũrũme kĩrĩa wekire kĩnene goca Ngai. Ihenya rĩrĩ ndwanyitirwo nĩ ndugu ona tito waĩ ndwanyitirwo nĩ mawaĩ no ndwanyitirwo nĩ brother icio ingĩ. Toto we warĩ itumbĩ rita rĩmwe mũndũrũme ariricaga matumbĩ milioni 3 million 300 million once. Go and search 300 millions. Mwatengeranĩtie na mbegũ ta icio we oke wini milioni 2 na 990 gacuruguruma 80 decimal 34 ukimahota. Kwa hiyo mũndũrũme angesema hivi Bwana asifiwe. Na tuoto wae tokera mũno gũgũtoria ũkĩfataraizwo thaa ici tiro ũgũtorio nĩ mawaĩ rĩu. Isaya akashindwa na hizo waes. Leo thii muhotane. Komwera maũndũ mana wa mbere. Guaya ũrĩa ũtũragia andũ arume nĩ marĩa waneka. Guaya number 2. Mũndũrũme nĩ atũragio nĩ kũmaka kĩa kũrikava, ngarikava atĩa kĩrĩa ndateire. Kĩu nĩ gĩthĩnagia mũndũrũme nginya gakua. Number 4 age. Mũndũ akinya handũ akarora andũ wa mĩaka 100 na ndĩna kĩ. Ũkona age nĩ yathiĩ. Nĩ wanina mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ. Ndore kĩndũ hatirĩ ihenya rĩa gũtengera o university ũhoro ũcio nĩ torathi ũthirĩte ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ũcio nĩguo ngĩa mũndũrũme. Ũndũ ũngĩ ya mũndũrũme nĩ mũrimũ. Rĩrĩa warwara na ndũrĩkĩtie kũrera ũndũ ũcio ũkaingĩra ngoro-inĩ ya mũndũrũme ũkamũtengeria akahaceka. Ririkana gĩthomo kĩrĩa tũthomithirio Dr. Sharago ndengerete o igũrũ rĩakĩo in different approach and different dimension. Thiĩ mũkĩongagĩra kũrĩa kũngĩ mũkwĩrĩtwo. Niĩ ndoka kũmwĩra mũtige guoya. Ndũgetigĩre marĩa waneka na marĩa ũtekire. Ndũgetigĩre kĩrĩa ũtonete nginya thaa ici Ngai no agakũhe. No ũndũ ũmwe mũnene ndũkanemene na ndũkaneyũrage. Ona to kwĩyũraga kwa mũkwa na ndawa ona kwĩyũraga kwĩgiĩ kwĩmena we mwene no give up na uge ndikwenda kuona mũndũ hakuhĩ. Ithuothe tũtũire to give up. Ingĩũria kairĩtu tutagaka nyendete mũno. Titene niĩ hunjĩtio mwaka wa 39 niĩ kũricaini kanitha na wĩra kanitha ricainĩte maita magana manana ma 99 decimal 35 ngaigua ndikwenda ngacoka ndenda gũkũria ũyũ na wa mũthenya ũngĩ ũricainĩte maita maigana nginya thaa ici ũkauga ndikenda rĩngĩ ũgekoro magana manana ma 50 ati magana manana ma 50 imagine Judini maita maigana we ũgoro rĩu ona ririkana rĩrĩa twainagĩra na ngurumo-inĩ cia maĩ tũkĩrĩragĩra mwathani Jesu maita maingĩ mũno na matingĩtarĩka Kenya nĩ mũhunjia ũngĩ mũtumia haha ndenda tondũ nĩ mũkire gĩthomo-inĩ gitũ Kenya nĩ mũtungatĩri wa Naikuru macini we maita maigana wanauga kaba itangĩetĩkire mwĩta ũyũ maita maingĩ mũno ndĩrakwĩra ũguo nĩguo gũtũragwo mũndũ okĩraga rũcinĩ akauga I'll never preach nĩguo ndereba nĩguo maita ta 10 ũkaigua ndikenda rĩngĩ mũndũ wa Naikuru nĩguo maita 1,000 ũyũ nĩ mwana wa mami witũ nĩwe ikĩhinga nda kĩa mami witũ ndorokathi nĩwe watigirwo nĩ mami maita maingĩ rĩu we na nĩ ũnyonaga niĩ ngĩng'ang'ana na tũgĩkũrĩte ona inyuĩ wĩtigagĩra nĩkĩ ndigwĩtigĩra thutha ũyũ no ndandetigĩra ta imagine hau hothe tatigai rĩu muone rĩu harĩa horu biũ kei muone rĩu harĩa horu biũ my Lord Bishop nĩ maita maigana wanaigua Ngai ũtangĩngarũrĩra ũndũ ũyũ kota ngĩnjehereria gĩkombe gĩkĩ ngonegenaga rũcinĩ ndĩ nyũmba nĩguo nguga atĩ ũyũ nĩ mũritũ atĩ ndekoreirie atĩa kuo nacoka ndakora no nginya ngorwo ndĩ kuo tondũ no nginya I have to fight thankĩrĩriai that's our bishop atĩ nginya rũcinĩ rũrũ nĩ ekũricainĩte kĩroko gĩkĩ naramenya nginya rũcio nĩ aramũrange nĩkĩo ndamwĩra mũtigamake maũndũ maritũ hatiga kũgive tũgecire ona wa give up ndũkamake kĩu nĩ kĩũndũ gĩgũthira tondũ Ngai ũrĩa twanahũraga seneta no mũrenie kwenda nginya rĩmũraga ndũkana njana maũndũ ta mau anjĩrĩte ngĩgĩthiĩ gĩthomo kĩu ngathiĩ mwendi gũthiĩ staki yona gĩkĩira nĩ ndegwĩte ndikwenda horo ate ona irora njĩrĩte ndũgũkorwo kuo gĩkĩ Jesus basi ndire kuo
athuri ni mwana riu reke njorie muthuri ungi o utari mutungatiri njorie muthuri wa muhuri wa biashara muthuri urutaga maundu make njorie tiriri muthuri uyu ni maita maigana wana lira nginya gukorwo imwe mutumia na ciana maige ni maita maigana wana kirugo kaigwa mutumia kwa ngethi ndungimukinyira maige muno Jesus maige we ndigukuria uri mwanaka wakwa haikite my daughter we ni wigua tokichokeria kairitu rimwe harito atene harito kau gatingicoka gigacokio utuku we wigua gatera na igua nginya kabota ngiri ciana ona thaa ici igua so let me tell you men athuri ke jigwei how mau ni iyo ni part ya maisha ugigakinya hau ndukanemene na kungikoka kindu kiraguthiriten don't give up ono gikama kio na ndugatigigire kundu wiko wanirwo kana wario ni wario uthire utige guthenia undu uria utaguthinagia ni uria utaritio wario ni guthira uthiraga wario no wathira wario ono kifisi mutumia kumura ndari na muhiki ucio uguo niguo kwari no ni ndaumire kunyina mboro tutigige turagirerio horo mwiri twathire hari andeto icio ithire gukira itora ikohuraga aya ni athuri a kanitha uyu nginya tene na muguciara athuri angi na gitumi kia mwito ni tumwaririe uguo mahenya maya worona nginya mambia mambetie twenda matinoka na president Ruto aca matinoka na Ruto mbara yari okue tene fata ni tuyumie na ndugatengere gwa gukua nie ne thikete andu makiria ma magana manana kuma rira ndanjire guthikana ndathikanire mbere 1997 ndio mwanake kwanza uguo mwanake uguo wa mumirano no 97 ndathikanire mbere 1995 andu aitu andu aria thikete ndire ndona no mwa wao acokete ndire ndaigua nginya thimu ya ngatho ni kumuthika na aria nyandikire ka message yako njira muthuri thai na wagethikire wega thai ndire ndona ati ndakinyirio wega umenya gwa gikuo ni ukiri wikuo mutikerirĩria guthie kuu hindi ya guthie ni gakinya thai cing'ang'ana no turo waremwo ni mugetheri ruga mugate koremo mugate ria ikondo kwaga ikondo ria igitunguru kwaga gitunguru ria icumbe kwaga guo ngai wanywe na inywe na wirage ngai aterere ngai warome ndainukira ciana ciakwa itari mutu ndukanjonorithie ona wewe muthuri na nduru watuconorithia ithe Jesu Kristo we ni waitha Jesu Kristo na ndumuconorithirie tondu we mundurumeri ndukareke mundurume uyu ainuke atari irio amenwo ni ciana na cio ciana imene ngai wake ngai wa mundurume rugama nani itagai ngai uguo otherwise mutigeciria ati uguo muranyona ati ndena nguo ici ati ndimo jeshi mimi si askari jeshi icio na tisia jeshi ya Kenya kwanza sina jeshi ya UK this British jeshi ya Kenya ndungikira cio kuitihutagio cia Germany nicio maturugamagia faro ngikira nguo yao lori cia Germany cia jeshi kuona irugamaga ciothe hau mohoro mbica igikoya indo ingi ne kone ni ro mendete no hari mundu mukigu no nyone wecirie ndimo jeshi ici ni nguo uguo no kwira no ona ucio murigaini etite muhoreri ni stress ti kwagirirwo asa ti mojeshi ni nguo tu ona ucio rona gikena ti atene kwega ni pressure nayo aririkana rehite nyumba na bithi na aririkana karoni mundu ucio kona te kuguruka na aririkana nyumba ndarari urio ni mutumia tondu kwina kafara kangi arume yothe thina uyu ni munene mwangiaga kuihuria yugukua mbere ya time wikirithio nawe witue tawe va hivi ona korwo tiguo kuri wehumbe thayo ona korwo tiguo wiho wehumbe gikeno ona korwo tikio kiho tondu muthenya omwe ngai no agoka na aria matukiragira ngai warume okay no kokera ngai warume oguo kauga na aria matukiragira aya atumia itu tondu arira kwagia thina kana kwagia kafara ngai ro mahutagia makamenya thomire nyamu ya kahii kamwe haha no hende kuhutia kahii kau hanini ndaike mwe kariti gakauga as I celebrate my birthday I honor the fathers that walked this journey before me nitiriria hau wega akauga now I understand my own father for silence tathikiriria tero ndirata uko gukira kwa baba kira gatuma baba kire akauga when I was a baby I used to wonder
why my father come home some nights very late. Are you hearing? Atekahega karugaru ni deyuria. Ni deyuragia de kanini. Ke ugatomga fafa okay. Otuko emotional muno. Without saying a word. Tonoka dara dia kiugo. No smile. No stories. Just silent. And I have a walk to his room. Back then, I thought he was just tired. Now I can know better because I am grown up. I know why, but that he had some battles that he could not explain. Hane hotori. Aduri ni magiragira bara ino tagitariria. Doge horo na goko ni arume okauga mucini horiro. Aduri gitu hena na giatwa horo ni mikora. Na rege wa horiro kama kis. Kora goko irago. Ate fafa kakagira ndararia. Maita maya adite na bera kauga atiriri. Kira kia elsiria kia riragire. Maybe fafa he was broke but could not cry. He was sick but could not stop. He was overwhelmed but could not show weakness. Because men don't have the luxury of falling apart. Tetodoromote dakuonania. Takwena thina. No korova bari bararuaga, emurigwa kuite na nowe orirage wika. Taru tungikorwo ni ha twena bishop. Ni turarira ari. Be agikora kirira mena nyina ciro. Agieto ni nyina ciro. Akirira ndangihurira kunjira. Ajira friend yaku alikiriraga njire. Daddy. Ona nyina ciro si friend yaku. Dageko gomwira shut up tumia kire agika enyobera yake akete na guoko gwake kwina hinya ahingore abate iguru erore na kuwiri icio akihuragwo ni ruhuo rwa maithori akimeragia gidi oguo akiririkana nyineko ne mairo cigana amu sokagerie kunywa dawa thia kome nyina ciwega rurenge mwire sinete hiyo miguru yako na huku athie na kuniki akome nginya kuguru gwake hauja kure kuguru guko kuhutete nyina waciro na we murakaru we kuguru we shindwe kabisa ondoka kemea na kukemea tembea ni kuguru aruta ngoma ari kyo gacoko riria thie kuhuta ndukahutia guoko kuo kauma kera guoko ugie mutwe guoko guku akagire kakahana muguru kigo gake akoya ngari agoka haha agathikanithia kahoya gacoka andu maguka kanitha-ini umuthe ndauma na ngai umuthe mutauma na ngoma uguo niguo mugaga tohadira tohana uguo that's the language. They had them Archbishop wanyu. To ino kana ko kuna senator de hele maundu maya ma watumia menyaga bara cia ciumanaga nako. Ciuma ikicite ko ngoma cia kaitimenya ko chauma ko. Ihuru to kana bruma famwari mwe. Hati umohoro. Dai kamwe prima na ruka ko kabira. Na gotiuma. Toke kino kana kyo gode mukuite tugithekaga. Tugithi kuhura kona haria ujei. Aje. No na riu. Ana haria. He. Na rikwa hura kona wega wa mura tiriri. Wahura kona wega wamura no na ngari no ria ngoiraga yoyaga kona wega ndona tondu yakwa ndikihura oguo ri tikihana ciaka ri oguragira ndoi ciaka ukamuria ate ciaka ugecira ni ciaka ugecira ni ciaka ukamuria ate aka akandoka anadie kwenda kwaria no muthuru gumthia mucoko ingira ngari ino uthio kinyinagira nayo we kuwa gaka ngai de hau jigwe ngai ne ngukua njoe thimu ndore bicho mwangi ngumwira atia ngumwira haro kana kuma barasifiwe kuma shalom hallelujah nguga atia ngai netisia na nguhurira mwanake ore wi gwakwa ni mukuru na hano nyina onake tondu ciana ciothe cia ihe ikoragwo mwena uria nduri ndungimugithia wa nyina no riku ndikakogeria mubira ta ucio wathirire tene ndocira